Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka. Ndeto ingĩ ningĩ nĩ ciakorwo ikiumbũkana kuma kũrĩ Njambi wa Njaũ ciĩgiĩ interview ekĩte na Prophet Peter K, na maũndũ magĩkorirwo makiumana na interview ĩyo. No tũtanahutia maya ma Njambi wa Njaũ, njĩtĩkĩrie ngũcokie o hanini harĩa ndeto ici cikorirwo ikiumana nĩ Pastor Ben Gitau, ũkorirwo ũkĩyumĩria na gũkorwo akiuga atĩ nĩ akoretwo agĩcemania na prophet ũmwe, ndanakorwo akĩmũgweta rĩtwa at that point, na agĩkorwo akiuga rĩrĩa macemanirie nĩ agĩkorirwo akĩrigwo na ndakorirwo akĩrĩ na conscience yake, atĩ rĩrĩa agĩkorirwo agĩũkĩra nĩ akorirwo atĩ nĩ ahahamĩtwo kĩmwĩrĩ. Prophet ũyũ Peter K rĩrĩa akorirwo akĩigua akĩgwetwo ndeto-inĩ icio iria igũthiaga na mbere na kũmuthũrwo mũtambo-inĩ wa TikTok, nĩ akorirwo akĩyumĩria na aria na njĩra ya thimũ na mũrata wake ũrĩa kwendaga atherie ndeto icio. Ndeto itikĩrĩ hau kuona Njambi wa Njaũ, who once hosted the prophet in an interview last year kũrĩa kwa Inoro, kũratuĩka thutha wa interview thimũ ciarĩ nyingĩ mũno ciaitũrũrĩkaga na allegations ciakoretwo igĩikio nĩ andũ arĩa kũratuĩka nĩ victims manahĩtũkĩra moko-inĩ ma prophet ũyũ. Njambi wa Njaũ ndanagĩkorwo akiumũkania ndeto ici biũ, no nĩ agĩkorirwo akĩaria kaũndũ rĩrĩa akĩiguire ũrĩa maũndũ maya magĩkorwo makiumbũkana, ndeto ici ikiumbũkana kũrĩa TikTok, rĩrĩa Pastor Ben Gitau akorirwo akĩyumĩria na kuga atĩ nĩ ahahamirwo kĩmwĩrĩ nĩ prophet ũmwe thutha wa gũgĩkorwo magĩcemania na gũkorwo agĩkĩrĩrwo kĩndũ drink-inĩ yake kũrĩa ateiguire. Njambi wa Njaũ akorirwo akĩandĩka akiuga atĩ reke ciume na ene, gwakinya hau rĩu mũndũ wothe mwĩhia aherere Ngai wake, na agĩkorwo agĩkua boy child mũno, kuona ndeto ici nĩ ndeto irahutia mwana wa kahĩ, nĩ ndeto iria ciagĩkorwo ikĩmumuthũka na no irathiĩ na mbere na gũtuthũra gĩcanjama gũkũ nenda-inĩ, kuona nĩ ndeto very very sensitive cikĩgiĩ maũndũ ma magigi mũno marakorwo makĩrĩkana mahanĩkĩire twana twa tũhĩ moko-inĩ ma prophet ũmwe. Ndigũcĩtenderithia makĩria hau, ndaciaria ta ũrĩa cianginyĩra. Make sure nĩ ũra turn on your notification, ũga subscribe nĩguo hingo ciothe ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩ video citũ. Tũcemanie in our next one.